Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra tũkũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ, harĩa tũcemanagia kiumia o kiumia gũthoma kiugo kĩa Ngai, na tũkoretwo tũgĩka ũguo ciumia 12, gĩkĩ nĩ kiumia gĩa 13 tũroka kũrĩkĩrĩria lesson ĩno, na lesson ĩno ĩrĩa tũkoretwo tũgĩthoma hĩndĩ ĩyo yothe nĩ maũndũ mahananĩtio, mbica, marũri, ũrĩa ũngĩthuthuria ũrathi wa Bibilia. Lesson ĩyo tũkoretwo tũgĩthoma mweri wa April, May na June mwaka wa 2025. Mwandĩki wa lesson ĩno nĩ Shawn Buntra, na rĩu tũraingĩra lesson ya 13 kũrĩkĩrĩria gĩthomo gĩkĩ gĩa quarter ĩno, na kĩongo kĩa lesson ĩno ya 13 nĩ mĩhianano kana mbica cia mũthiro. Mĩhianano kana mbica cia mũthiro, ĩyo nĩyo lesson tũrathoma tarĩki 21 nginya tarĩki 27 mwaka wa 2025. O ta ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere, ũyũ nĩ Esther Wanjikũ ũkoretwo agĩthoma, na mũtabarĩri nĩ niĩ Mũratha wa Mũgane. Nĩtũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Ithe witũ nĩ ngatho gũkorwo na ithuĩ, ũgatũra na ithuĩ ciumia ici 13 tũgĩthoma kiugo gĩaku. Nĩ tũtongoretie nginya hau tũrĩ, na rĩu tũkĩrĩkia lesson ĩno tũkũhoya tũtaũkĩrwo nĩyo maũndũ marĩa ũkwenda tũmenye tũkue tũgĩthiĩ na mbere. No tũkinyĩrie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũigĩre lesson ĩyo ĩngĩ tũracoka gũka gũtonya ya mĩeri ĩyo ĩngĩ ĩrorete ya quarter ya gatatũ. Thengiũ nĩ gũkorwo na ithuĩ, o mũndũ harĩa arĩ, mũrathime, muongerere kĩrĩa gĩothe abatairio nĩkĩo. Igua mahoya make twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 13, mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 21 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ mĩhianano kana mbica cia mũthiro. Mĩhianano kana mbica cia mũthiro. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Mathayo 12 kuma mũhari wa 38 nginya wa 42, Jona 3 kuma mũhari wa 5 nginya wa 10, Kũguũrĩrio 18 mũhari wa 4, Danieli 5 kuma mũhari wa mbere nginya wa 31, Kũguũrĩrio 16 kuma mũhari wa 12 nginya wa 19, na Maũndũ ma Matukũ ma Tene ibuku rĩa 2 mũrango wa 36 mũhari wa 22 na wa 23. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Jona 1 mũhari wa 9 ugaga atĩrĩrĩ: agĩcoka akĩmeera atĩrĩ, ndĩ Mũhibirania na nĩ ndĩtigĩrĩte Mwathani, o ũcio Ngai wa matu-inĩ, ũcio wombire iria na thĩ nyũmũ. Mũthikĩrĩria, kiumia gĩkĩ nĩkĩo tũkũrora maũndũ ma mũthia marĩa megũtũteithia gũkũũrana ũmenyo witũ wĩgiĩ maũndũ ma matukũ ma mũico. Gwa kahinda gaka, tũkũrora wĩra wa Jona Nineve, kũgũa kwa Babuloni, na ũhotani wa Sairasi, mũthamaki wa Perisia ũrĩa wahonokirie andũ a Ngai na agĩtũma mahote gũcoka bũrũri wao wa kĩĩranĩro. O ta ng'ano iria ingĩ tũthuthurĩtie, maũndũ maya ma tene mena kĩonereria kĩnene kũrĩ njiarwa ciothe, na ningĩ mena kĩonereria kĩnene makĩria kũrĩ njiarwa cia kũrigĩrĩria mbere ya gũcoka gwa Kristo. Nĩ ta kuuga atĩ no tũthome kuma ng'ano-inĩ ici maũndũ mangĩtũteithia kũnyita kĩrĩa tũngĩta ũma wa kĩrĩu. Oho, no nginya tũngĩririkana ũndũ ũmwe harĩ ng'ano ici ciothe cirageria kuonania megiĩ mũthenya wa mũico. No nginya twĩmenyerere tũtikarathe maũndũ matarĩ ma ma, no tũrore ũndũ ũyũ na njĩra ndikĩru. O ta ngerekano cia Jesũ, twagĩrĩirwo kũrora ũtaũku ũrĩa wagĩrĩire. Tũtibatiĩ gũkama ndũmĩrĩri yothe na mwĩhoko wa kuona maũndũ mahithe. Handũ ha ũguo-rĩ, tũbatiĩ gwetha mĩtaratara na mawatho, na kuma kwĩ mo no tũmenye maũndũ marĩa ma bata ma matukũ ma mũthia. Ĩno nĩ lesson ya 13, mũthenya wa Jumabiri, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 22 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ
Mũnabii ũtarĩ na ũcamba. Mũnabii ũtarĩ na ũcamba. Rũgano rwa Jona, na no ũrũrore thĩinĩ wa Jona 1 nginya Jona 4, ona rwĩ rũkuhĩ nĩ rũheanaga ũhoro mũingĩ wa bata. Etĩkia aingĩ mũno nĩ meyonaga thĩinĩ wa rũgano rwa mũnabii ũyũ ũtarĩ na ũcamba. Rũgano rũrũ no rũrehaga maũndũ macokaga kũhanĩka thutha-inĩ. Tũgũthoma Mathayo 12 kuma mũhari wa 38 nginya wa 42, tũcoke tũcokie ciũria ici. Nĩ ha rũgano-inĩ rwa Jona Jesũ agwetaga akĩaria na andĩki a marũa na Afarisai. Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ kĩgiĩ itua rĩa cira akoragwo akĩarĩrĩria? Nĩ tũthome Mathayo 12 kuma mũhari wa 38 nginya wa 42. Riugaga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo Afarisai amwe na arutani a watho makĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, tũkwenda ũtũringĩre kĩama. Nake akĩmacokeria atĩrĩ, rũciaro rwaganu na rwa ũtharia rũrenda rũringĩrwo kĩama? No gũtirĩ kĩama rũkũringĩrwo, tiga o kĩama kĩrĩa kĩa mũnabii Jona. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa Jona aikarire matukũ 3, mũthenya na ũtukũ, arĩ nda ya thamaki ĩrĩa nene, ũguo noguo Mũrũ wa Mũndũ agaikara matukũ 3, mũthenya na ũtukũ, arĩ tĩĩri-inĩ. Andũ a Nineve nĩ makarũgama hĩndĩ ya ciira hamwe na rũciaro rũrũ, marũtuĩre ciira. Nĩ gũkorwo nĩ meririre rĩrĩa mahunjĩirio nĩ Jona. Na rĩu ũmwe mũnene gũkĩra Jona arĩ haha. Mũthamaki mũndũ-wa-nja wa mwena wa gũthini nĩ akarũgama hĩndĩ ya ciira hamwe na rũciaro rũrũ, arũtuĩre ciira. Nĩ gũkorwo nĩ oimire ituri cia thĩ oke athikĩrĩrie ũũgĩ wa Solomoni, na rĩu ũmwe mũnene gũkĩra Solomoni arĩ haha. Nake Jesũ akiuga we nĩ mũnene kwĩ Jona. Nĩ amenyaga okaga thĩ ĩno nĩ ũndũ wa mũtharaba, na ona kũrĩ o ũguo no okaga gwetha na kũhonokia arĩa morĩte, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Luka 19 mũhari wa 10. Jona aikarire thikũ 3 nda-inĩ ya kĩũngũyũ nĩ ũndũ wa mehia make kĩũmbe, no Jesũ aikarire thikũ 3 kaburi-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ũcio nĩguo warĩ thogora wa kũhonokia andũ arĩa morĩte. Ũmũthĩ tũĩ Jona ta mũnabii ũtarĩ ũcamba, ũrarega gũthiĩ Nineve, na maitho ma o mũndũ, tũtingĩaga gwĩtĩkĩra atĩ bũrũri wa Syria warĩ na wathani mũũru mũno, na arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩguo nĩ moragagwo na njĩra njũru mũno. Nũũ ũcio ũngĩetĩkĩrire kũhunjia ciĩgiĩ kwĩrira kwa mehia mũciĩ wao mũnene? Kũrĩ mahinda ma bata rũgano-inĩ rũrũ rũngĩringithanio na rwa matigari ma mũthenya wa mũico. Rĩrĩa Jona oririo we nũũ, augire, ndĩ Mũyahudi, na nĩ ndĩtigĩrĩte Mwathani o we Ngai wa matu-inĩ, ũrĩa wombire iria na thĩ nyũmũ. Ndũmĩrĩri o ta ya mũraika ũrĩa wa mbere, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Jona 1 mũhari wa 9 na Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 7. Nĩma gũtĩtĩrithia gwake atĩ Mwathani nĩwe wombire iria na thĩ nyũmũ nĩ kũronania atĩ nĩwe mũmbi. Ũhoro ũyũ nĩ mũthingi wa gũtũma tũmũthathaiye, na ũthathaiya nĩguo mũthingi wa mũthenya wa mũico. Oro hau ona ithuĩ nĩ tũhetwo wĩra wa kũhunjia ndũmĩrĩri ya roho Babuloni. Kuuga umai kũu andũ akwa ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18 mũhari wa 4, nĩ kwĩra thĩ no nginya merire, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrehete thĩna mũno kũrĩ andũ aingĩ, ona yarehwo na njĩra njega atĩa. Nũũ witũ ũtarĩ wona ũũru kana akona macokio moru kwĩ ndũmĩrĩri ĩno? Nĩguo wĩra ũyũ ũtariĩ. Mũthikĩrĩria, nĩ atĩa wa Jona ũrona thĩinĩ waku? Nĩ atĩa ũngĩeherera muonere ũyũ mũũru? Ĩno nĩ lesson ya 13, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 23, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ wĩra wa kũhera. Wĩra wa kũhera. Jona arĩ na ndũmĩrĩri ya mwanya mũno kũrĩ andũ a Nineve. Ibuku rĩa Jona 3 mũhari wa 4 ugaga atĩrĩrĩ: nake Jona akĩingĩra mũciĩ ũcio mũthenya wa mbere, agĩcoka agĩkaya akiuga atĩrĩ, no matukũ 40 matigaru, Nineve ĩharaganio. Nĩ kũroneka wega atĩ kũndũ kũu kwarĩ kũrume. Githĩ ĩyo tiyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yaumĩte kwĩ mũnabii wa Ngai?
No rĩrĩ, gwacokire gũthiĩ atĩa Nineve? Tũgũthoma Jona 3 kuma mũhari wa 5 nginya wa 10, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩkĩ ũrathi ũyũ ũtahingire? Nĩtũthome Jona 3 kuma mũhari wa 5 nginya wa 10, no haha tũkwamba gũkinyia wa 7. Riugaga atĩrĩrĩ: nao andũ a Nineve magĩĩtĩkia Ngai, makĩanĩrĩra kũgĩe na ihinda rĩa kwĩhinga kũrĩa irio, nao othe makĩhumba nguo cia makũnia, kuma ũrĩa mũnene mũno o nginya ũrĩa mũnini mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa kũu Nineve akinyĩirwo nĩ ũhoro ũcio-rĩ, agĩũkĩra akiuma gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, akĩruta nguo ciake cia ũthamaki, akĩhumba nguo ya ikũnia, na agĩikara thĩ rũkũngũ-inĩ. Ningĩ akĩanĩrĩrithia ũhoro ũyũ kũu Nineve: kumana na ũũgĩ wa mũthamaki na andũ ake arĩa marĩ igweta, mũtikareke mũndũ o wothe kana nyamũ cia rũũru rwa ng'ombe kana rwa mbũri irũme kĩndũ, itikarekwo irie kana inyue. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Jona 3, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 8 tũrĩkĩrĩrie na wa 10. Riugaga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, andũ nĩmehumbe nguo cia makũnia, o nacio nyamũ nĩ ihumbwo makũnia, o mũndũ nĩ akaĩre Ngai narua. Andũ nĩmatige mĩthiĩre yao mĩũru na ngũĩ ciao. Nũ ũngĩmenya kana Ngai ahota kwĩricũkwo, aigue tha atigane na marakara make mahiũ nĩgetha tũtikaninwo? Hĩndĩ ĩrĩa Ngai onire ũrĩa mekire, na ũrĩa magarũrũkĩte magatiga mĩthiĩre yao mĩũru-rĩ, akĩmaiguĩra tha na akĩaga kũmanina ta ũrĩa oigĩte nĩekũmanina. Mũthikĩrĩria, ĩni, nao andũ othe a Nineve makĩrira, naguo ũrathi ũcio wa nduma ũkĩgarũrwo gwa kahinda. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ: kĩrumi kĩao gĩkĩgarũrwo, nake Ngai wa Isiraeli akĩgocwo na agĩtĩo bũrũri ũcio wa aregani, na watho wake ũkĩrũmĩrĩrwo. No thutha-inĩ Nineve nĩyahingĩcirwo nĩ mabũrũri marĩa mamĩrigicĩirie, makĩriganĩrwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa mwĩtĩo. Andĩkĩte ũguo thĩinĩ wa Prophets and Kings, page 271. No tweterere ũndũ ta ũyũ mũthenya wa mũico na ndũmĩrĩri ya mũico kũrĩ thĩ ĩgwĩte? Ĩĩ na aca. Nĩ ta kuuga atĩ thĩ yothe nĩ gũkagĩa andũ magetĩkia rĩtana rĩa umai kũu andũ akwa, mume thĩinĩ wake, nĩguo mũtikagĩe ngwatanĩro na mehia make, na mũtikae kũgwatanĩra nake matũrũhu make, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kũgurĩrio 18 mũhari wa 4. Thĩ yothe o andũ nĩ makoya mũrũgamo wao, makĩregana na nyamũ ĩyo, makĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai na wĩtĩkia wa Jesũ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kũgurĩrio 14 mũhari wa 12. Nao andũ aya o ta acio a Nineve nĩ makehererio ciira ũrĩa ũkamagwĩra. Kahinda-inĩ o kau morathi mamwe ta ndũmĩrĩri ya Ngai atĩ Nineve nĩ kũgwa marĩ na itũmi. Ĩngĩagũire tu akorwo andũ mangĩagire kũgarũrũka kuma waganu-inĩ wao, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Jeremia 18 kuma mũhari wa 7 nginya wa 10. No ti ũrathi wothe ũkaga na kamweke gaka. Morathi mangĩ mokaga no nginya mangĩhinga, ona andũ mageria atĩa. Ũrathi wa gũka kwa mbere na gwa kerĩ wa Mesia, rũũri rwa nyamũ, gũka kwa matũhũhũ, ciira wa ithirĩro, nĩ morathi matangĩgarũrĩka. No nginya makahinga ona andũ mangĩka atĩa. Mĩikarĩre ya andũ nĩyo ĩkauga mũndũ agakorwo mwena ũrĩkũ mahinda macio ma mũico marathirwo nĩ anabii makinya. Nĩ matua marĩkũ ũratua rĩu mangĩgũteithia kũmenya matua marĩa ũgatua rĩrĩ ũhoro wa gũthathaiya Ngai kana mũhianano ũkagũmĩra thĩ? Ĩno nĩ lesson ya 13, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 24, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ iruga rĩa Belishazaru. Iruga rĩa Belishazaru. Thutha wa Nineve kũhorerio mwaka wa 612 mbere ya gũka gwa Kristo nĩ mbũtũ ya thigari ya kũnyitanĩra, ĩtongoretio nĩ Amede na Babulonia, matongoretio nĩ ithe wa Nebukadinezaru. Babuloni nĩ yagĩire na ũgarũrũku mũnene
Ũndũ ũrĩa ũtonekete kuma matukũ ma Hammurabi ũrĩa warĩ mũheani watho mũnene. Wathani-inĩ wa Nebukadinezaru ũrĩa wahotete kuma thĩna-inĩ wa kũnyarirwo nĩ Asiria, mũciĩ mũnene wa Babuloni nĩ wakũrire mũno na ũtonga na hinya mũingĩ, o nginya mabũrũri marĩa maũrigicĩirie magĩtĩkĩra hinya ũyũ. Mũciĩ ũyũ wa Babuloni wahanĩte ta queen wa thĩ na mabũrũri marĩa mendaga gũtherema meĩtanagia naguo. Kũrĩ o ũguo nĩ tũĩ atĩ Nebukadinezaru akuire arĩ mwĩtĩkia, akĩanagĩrĩra atĩ Ngai wa Danieli nĩwe Ngai, na nĩwe mwathani wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Danieli 4, kuma mũhari wa 34 nginya wa 37. Ũhoro ũrĩa ũngĩ Danieli acemanagia naguo nĩ wa mũthamaki ũrĩa warũmĩrĩire wetagwo Belishazaru. Tũgũthoma Danieli 5 kuma mũhari wa mbere nginya wa 31, tũcoke tũcokie ciũria ici. Nĩ ndũmĩrĩri irĩkũ cia kĩroho tũngĩruta kuma kũrĩ rũgano rũrũ? Nĩ kĩĩ gĩatũmire Belishazaru agwe? Nĩ tũthome ibuku rĩa Danieli 5, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa mbere tũkinyie wa 7. Riugaga atĩrĩrĩ: atĩrĩrĩ, Mũthamaki Belishazaru nĩ arugithĩirie andũ ake 1,000 arĩa marĩ igweta iruga inene, nake akĩnyuanĩra ndibei nao. Rĩrĩa Belishazaru anyuaga ndibei yake, agĩathana ikombe cia thahabu na cia betha iria ithe Nebukadinezaru atahĩte akaruta hekarũ-inĩ ya Jerusalemu irehwo, nĩgetha mũthamaki na andũ ake arĩa marĩ igweta na atumia ake na thuriya ciake manyue nacio. Nĩ ũndũ ũcio makĩrehe ikombe icio cia thahabu iria ciatahĩtwo ikarutwo hekarũ-inĩ ya Ngai kũu Jerusalemu. Nake mũthamaki na andũ ake acio marĩ igweta na atumia ake na thuriya ciake makĩnyua nacio. Nao manyuaga ndibei makĩgocaga ngai cia thahabu na cia betha na cia gĩcango na cia kĩgera na cia mĩtĩ na cia mahiga. Na rĩrĩ, o rĩmwe hakĩoneka ciara cia guoko kwa mũndũ ikĩandĩka rũthingo-inĩ rwa nyũmba ĩyo ya ũthamaki, hakuhĩ na mũtĩ ũrĩa wa kũigĩrĩra tawa. Nake mũthamaki akĩona guoko kũu gũkĩandĩka. Nake mũthamaki agĩthita gĩthithi na akĩmaka mũno, nginya maru make makĩgũthana, na akĩremwo nĩ kũrũgama na magũrũ make. Mũthamaki akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga aragũri na arori a njata na arathi a mohoro marehwo, nake akĩĩra andũ acio ogĩ a Babuloni atĩrĩ: ũrĩa wothe ũngĩthoma maandĩko maya na anjĩre ũrĩa moigĩte, nĩekũhumbwo nguo cia rangi wa ndathi, na ekĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo, na nĩegũtuo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũyũ. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Danieli 5, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 8 tũkinyie wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ: nao andũ a mũthamaki arĩa ogĩ othe magĩtonya kuo, no matiahotire gũthoma maandĩko macio kana kwĩra mũthamaki ũrĩa moigĩte. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki Belishazaru agĩkĩrĩrĩria kũmaka, na gĩthithi gĩake gĩgĩthita makĩria. Andũ ake acio marĩ igweta makĩrigwo nĩ ũrĩa mangĩka. Mũtumia wa mũthamaki rĩrĩa aiguire inegene rĩa mũthamaki na andũ acio ake marĩ igweta, agĩtonya nyũmba ĩyo yarĩ na iruga. Akĩĩra mũthamaki atĩrĩ: we mũthamaki, ũrotũũra nginya tene. Tiga kũmaka ona kana ũtukie gĩthithi nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ. Ũthamaki-inĩ waku nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na roho wa ngai iria theru thĩinĩ wake. Matukũ-inĩ ma thoguo-rĩ, nĩonekire arĩ na meciria marĩ na ũtaũku na ũmenyi o ta wa ngai icio. Thoguo mũthamaki Nebukadinezaru, ndĩrakwĩra ũhoro wa thoguo mũthamaki, nĩamũtuire mũnene wa aragũri na arori a njata na arathi a mohoro. Mũndũ ũcio Danieli, na nĩwe mũthamaki etire Beliteshazaru, nĩonekire arĩ na meciria makuũku, na ũmenyo na ũtaũku, ona ningĩ ũhoti wa gũtaũra iroto na gũtaarĩria ndaĩ na gũtuithania maũndũ marĩa maritũ. Tũmana Danieli etwo, na nĩegũkwĩra ũrĩa maandĩko macio moigĩte. Nĩ ũndũ ũcio Danieli akĩrehwo mbere ya mũthamaki, nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ: we nĩwe Danieli, ũmwe wa andũ arĩa baba ũrĩa warĩ mũthamaki arehire gũkũ matahĩtwo kuma Juda? Nĩ njiguĩte atĩ ũrĩ na roho wa ngai iria theru thĩinĩ waku, na atĩ ũrĩ na ũtaũku na ũhoti wa gwĩciria na ũũgĩ wa mwanya.
Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Danieli 5, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 15 tũkinyie wa 21. Riugaga atĩrĩrĩ: andũ arĩa ogĩ na aragũri nĩ mekũrehetwo harĩ niĩ mathome maandĩko maya manjĩre ũrĩa moigĩte, no matinahota kũmatarĩria. Rĩu nĩ njiguĩte atĩ wee no ũhote gũtaũra na kũhĩngĩcanũra maũndũ marĩa maritũ. Ũngĩhota gũthoma maandĩko maya na ũnjĩre ũrĩa moigĩte-rĩ, nĩ ũkũhumbwo nguo ya rangi wa ndathi na wĩkĩrwo kĩrengeeri gĩa thahabu ngingo, na ũtuo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũyũ. Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki atĩrĩ: iheo icio ciaku ikara nacio arĩ we, namo marĩhi maku mahe mũndũ ũngĩ. No na gũkĩrĩ ũguo-rĩ, nĩ ngũthomera mũthamaki maandĩko macio na ndĩmwĩre ũrĩa moigĩte. Atĩrĩrĩ we mũthamaki, Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩ aheire thoguo Nebukadinezaru wathani, na ũnene na riri na ũkaru. Nĩ ũndũ wa kũmũtũũgĩria ũguo-rĩ, andũ othe na ndũrĩrĩ ciothe na andũ a mĩario yothe nĩ mainainaga marĩ mbere yake na makamwĩtigĩra. Andũ arĩa mũthamaki angĩendire moragwo nĩ amoragithagia. Arĩa angĩendire kũhonokia mĩoyo yao nĩ amahonokagia. Arĩa angĩendire gũtũũgĩria nĩ amatũũgagĩria, na arĩa angĩendire kũnyihia nĩ amanyihagia. No rĩrĩa ngoro yake yanyitirwo nĩ mwĩgaatho na akĩũmio ngoro nĩ mwĩtĩĩo, nĩ arutirwo gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene na akĩaũrwo riri wake. Akĩingatwo akĩeherio kuuma kũrĩ andũ, na akĩgarũrwo akĩgĩa na meciria ta ma nyamũ, agĩtũũrania na njagĩ cia werũ-inĩ, na akĩrĩa nyeki ta ng'ombe. Naguo mwĩrĩ wake waihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ, nginya rĩrĩa amenyire atĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩwe wathaga mothamaki ma andũ, na nĩwe ũmaheanaga kũrĩ o ũrĩa angĩenda kũhe. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Danieli 5, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 22 tũrĩkĩrĩrie na wa 31. Riugaga atĩrĩrĩ: no we nawe Belishazaru mũrũ-we-rĩ, ndũigana kwĩnyihia, ona gũkorwo nĩ woĩ maũndũ macio mothe. Handũ ha ũguo-rĩ, we nĩ wĩnenehetie makĩria, ũgakararia mwathani wa igũrũ. Wetirie ikombe iria ciarutĩtwo hekarũ-inĩ yake ũkĩreherwo, nawe na andũ aku arĩa marĩ igweta na atumia aku na thuriya ciaku mũkĩnyua ndibei nacio. Na inyuĩ mũkĩgooca ngai cia betha na cia thahabu, na cia gĩcango na cia kĩgera, na cia mĩtĩ o na cia mahiga, iria itonaga kana ikaigua kana igakũũra na ũndũ. No rĩrĩ, we ndũigana gũtĩĩa Ngai ũrĩa ũgwete muoyo waku guoko-inĩ gwake, na akamenya mĩthiĩre yaku yothe. Nĩ ũndũ ũcio agĩtũma guoko kũu gũke kwandĩke maandĩko macio. Maandĩko macio maandĩkĩtwo maroiga ũũ: Mene Mene Tekel Ufasin. Naguo taũri wa ciugo icio nĩguo ũyũ: Mene nĩ ta kuuga Ngai nĩ atarĩte matukũ ma ũthamaki waku na akaũkinyia mũthia. Tekel nĩ ta kuuga we nĩ ũthimĩtwo na ratiri, ũkoneka nĩ ũtigairie. Peres nĩ ta kuuga ũthamaki waku nĩ mũgayanie, ũkaheanwo kũrĩ Amedi na Perisia. Hĩndĩ ĩyo Belishazaru agĩatha andũ ake, nao makĩhumba Danieli nguo ya rangi wa ndathi, na agĩĩkĩrwo kĩrengeeri gĩa thahabu ngingo, naguo ũhoro wake ũkĩmenyithanio atĩ nĩwe mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũcio. Ũtukũ oro ũcio Belishazaru mũthamaki wa Babuloni akĩũragwo, nake Dario ũrĩa Mũmedia akĩoya ũthamaki ũcio, arĩ na ũkũrũ ta wa mĩaka 62. Hihi handũ harĩa hena ũritũ mũnene mũno harĩ ũhoro ũyũ wothe harĩ thĩinĩ wa Danieli 5 mũhari wa 22. Thutha wa mũthamaki kũgwa na Nebukadinezaru gũtuĩka mũthamaki, Danieli amwĩrire atĩrĩrĩ: we nawe Belishazaru mũrũ-we-rĩ, ndũigana kwĩnyihia ngoro ona hanini, ona akorwo nĩ wamenyete maũndũ macio mothe. Ũguo nĩ kuuga atĩ ona gũtuĩka arĩ na mweke wa kũmenya ũma, ona akorwo arĩ na mweke mwega wa kuona ũrĩa Nebukadinezaru ekirwo, atuire ndoĩ na ndanona, na agĩthiĩ na mbere gwĩka ciĩko iria ciareheire Nebukadinezaru thĩna mũnene. O ta ũrĩa Nebukadinezaru arũgamĩtie mũhianano wa thahabu, Belishazaru akĩregana na ũrathi wa Ngai,
andũ othe makĩiguaga. Kũhũthĩra indo cia hekarũ ũũru endaga kuonania atĩ Babuloni nĩ yahotete Ayahudi, na kwoguo no mahũthĩre indo cia hekarũ ũrĩa mekwenda. Na njĩra ĩngĩ, monete atĩ rĩu mena hinya gũkĩra Ngai ũrĩa waugĩte nĩ megũthira. Gĩkĩ kĩarĩ gĩko kĩa ũregani mũnene mũno. Onakorwo Belishazaru arĩ na ũma wa kũigana wa ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩoĩ ũma wothe, no thĩna warĩ ngoro-inĩ yake. Mũthenya wa mũico mbara nĩ ĩkaumĩra thĩ, na andũ nĩ makaheo kamweke ga kũmenya ũma. O ta Belishazaru, kĩrĩa gĩgateithia mũndũ gũthura mwena ũrĩa ekwenda nĩ ngoro yake. Ĩno nĩ lesson ya 13, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 25, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ kũũma kwa rũũĩ rwa Farati. Kũũma kwa rũũĩ rwa Farati. Kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩkĩrĩte Babuloni hinya kĩarĩ rũũĩ rwa Farati, rũrĩa rwagereire rungu rwa rũthingo rwayo, na rũkamahe maĩ ma kũigana hingo ciothe. No rwacokire kuonekana rwĩ wonje wa Babuloni. Nitokirisi ũrĩa warĩ queen wa Babuloni ya tene nĩakĩte mwena-inĩ wa rũũĩ rũu, nĩguo rũtuĩke njĩra ya kũingĩra mũciĩ wa Babuloni, na agĩka ũguo akĩgarũra rũũĩ rũu rũkĩrora rũriĩ-inĩ, nĩguo aruti a wĩra mahũthĩrwo. Cyrus akĩona no eke o ũguo omithie rũũĩ rũrũ rwa Farati, nĩguo thigari ciake cihote kũhĩtũka rũthingo rwa Babuloni. Thutha wa kũhĩtũka thingo icio agĩkora thingo cia ũgitĩri iria ciarũmĩrĩire rũũĩ rũu citarĩ na ũgitĩri, na Babuloni ĩkĩgwa na ũtukũ ũmwe. Mũthomi wa maũndũ ma tene wa bũrũri wa Ngiriki wĩtagwo Herodotus atwĩraga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maikaraga gatagatĩ ka Babuloni matiamenyaga atĩ mĩhaka nĩ yahotetwo nĩ tondũ kwarĩ hingo ya mambura ma thigũkũ, no the kũina mainaga na ikeno ciao. Herodotus andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa The Histories ya mwaka wa 2015, peji 94. Hihi no tũthutũkanie atĩ mambura maya marĩ iruga rĩrĩa rĩgwetagwo thĩinĩ wa Danieli 5? Mũthikĩrĩria, nĩ twathoma thĩinĩ wa Danieli 5 kuma mũhari wa 18 nginya wa 31, na rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũthome kũgurĩrio 16 kuma mũhari wa 12 nginya wa 19. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrona maratwarana gatagatĩ ka matũhũhũ ma kũguũrĩrio-inĩ na rũgano rwa kũgwa kwa Babuloni? Nĩ tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 16 kuma mũhari wa 12 nginya wa 19. Riugaga atĩrĩrĩ, nake mũraika wa gatandatũ akĩonoreria mbakũri yake rũũĩ-inĩ rũrĩa rũnene rwa Farati, namo maĩ maruo makĩhwa nĩguo athamaki a kuma mwena wa irathĩro mathondekerwo njĩra. Ngĩcoka ngĩona maroho matatũ moru mahanaga ta ciũra, namo moimire kanua ka ndamathia, na makiuma kanua ka nyamũ ĩrĩa, na kanua-inĩ ka mũnabii ũrĩa wa maheni. Namo nĩmo marĩ maroho ma ndaimono marĩa maringaga ciama, namo mathiaga kũrĩ athamaki a thĩ yothe nĩguo mamacokanĩrĩrie nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa ĩkarũo mũthenya ũcio mũnene wa Ngai mwene hinya wothe. Na rĩrĩ, ngũka o ta mũici. Kũrathimwo-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũikaraga eiguĩte na agaikara aharĩirie nguo ciake, nĩgetha ndakanae gũthiĩ njaga nake aconorithio. Namo maroho macio magĩcokanĩrĩria athamaki handũ harĩa hetagwo na Kĩhibirania Arimagedoni. Nake mũraika wa mũgwanja akĩonoreria mbakũri yake rĩera-inĩ. Na rĩrĩ, hekarũ thĩinĩ gũkiuma mũgambo mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ kĩonene ũkiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ warĩka. Gũgĩcoka gũkĩgĩa heni na marurumĩ na ngwa ona gĩthingithia kĩnene. Gũtirĩ kwagĩa gĩthingithia kĩngĩ kĩnene ta kĩu, kuma rĩrĩa thĩ kwagĩire andũ, nĩ ũrĩa gĩthingithia kĩu kĩarĩ kĩnene mũno. Narĩo itũũra rĩrĩa inene rĩgĩatũkana njatũ ithatũ, namo matũũra ma ndũrĩrĩ makĩmomoka. Nake Ngai akĩririkana Babuloni, itũũra rĩrĩa inene, na akĩrĩhe gĩkombe kĩaiyũrĩtio ndibei ya ũrũrũ wa mang'ũrĩ make. Akĩgeria gũtarĩria cioneki cia mahinda, Jesũ nĩ aheire arutwo ake mũkaana akĩmera atĩrĩrĩ,
Mwimenyererei tondu mutiũĩ rĩrĩa mwathani agoka. No mũmenye atĩ korwo mwene nyũmba nĩamenyaga rĩrĩa mũici agoka, ndangĩetĩkĩrire nyũmba yake ĩingĩrwo. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Mathayo 24, mũhari wa 42 na wa 43. O ta ũguo Babuloni yagũire-rĩ, gũcoka gwa Kristo gũgakora Babuloni ya ũmũthĩ ĩteharĩirie. No nĩtũhetwo ũhoro mũiganu wa gũcoka kwa Jesũ morathi-inĩ maingĩ. Thĩ ĩno ndĩgakorwo ĩteharĩirie tondũ tu wa gũtua matiramenya uge wa Ngai. Magakorwo mateharĩirie tondũ wa kwaga gwĩtĩkia ũrĩa Ngai augĩte gũgekĩka. Mũthikĩrĩria, thoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 16 mũhari wa 15, ũcokie ciũria ici. Ona gatagatĩ-inĩ ka mĩkana ĩno ya marigĩrĩrio-inĩ-rĩ, nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ya injiri ũrona haha? Kwaga gũthiĩ wĩ njaga nĩ ta kuuga atĩa? Ĩno nĩ lesson ya 13, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 26, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ Cyrus mũitĩrĩrie maguta. Cyrus mũitĩrĩrie maguta. Hĩndĩ ĩrĩa Cyrus ahotire Babuloni, matukũ ma ũkombo wa andũ a Ngai magĩkinya mũthia. Nao Aperisia makĩmetĩkĩria macoke bũrũri wa kĩrĩkanĩro na magĩaka hekarũ rĩngĩ. Rungu rwa Cyrus, ũthamaki wa Aperisia nĩ watuĩkire ũthamaki ũrĩa mũnene mũno hĩndĩ ĩyo ya tene, ũrĩa mũthomi wa maũndũ ma tene wĩtagwo Tom Holland etaga kĩũngano kĩrĩa kĩnene mũno kĩa mabũrũri thĩ ya nona, thĩinĩ wa ibuku rĩa Dominion Basic Books, page 25. Ta ũrĩa warĩ mũtugo wa Aperisia, magĩĩta Cyrus rĩtwa mũthamaki mũnene kana mũthamaki wa thamaki. Cyrus nĩonanagia ũrĩa gũkahana rĩrĩa Kristo agacokera kanitha yake. Nĩ mũthamaki ũrĩa waumire irathĩro, na tũkũringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 24 mũhari wa 27. Ugaga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo o ta ũrĩa rũheni rumĩte irathĩro ruonekaga ithũĩro-rĩ, ũguo noguo gũka kwa Mũrũ wa Mũndũ gũgakorwo kũhana. Cyrus akĩrehe mbara Babuloni, na akĩhonokia andũ ake maume Babuloni macoke bũrũri wa kĩrĩkanĩro, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19 kuma mũhari wa 11 nginya wa 16. Nĩkĩo Ngai etaga Cyrus mũitĩrĩrie maguta thĩinĩ wa Isaia 45 mũhari wa 1. Mũperisia ũyũ to andũ a Ngai ahonokirie. Mbara ĩno ahũrire Babuloni nĩ ta gũcoka gwa kerĩ gwa Kristo. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, mũrango wa 36 kuma mũhari wa 22 nginya wa 23, tũcokie ciũria ici. Nĩ na njĩra irĩkũ rũgano rwa Cyrus rũratwarana na rũgano rwa Nebukadinezaru? Nĩ ũtiganu ũrĩkũ rwĩ naguo? Bata wa watho ũyũ warĩ ũrĩkũ? Ningĩ-rĩ, wahutirie atĩa gũka kwa Jesũ ihinda rĩa mbere karine nyingĩ thutha ũcio? Nĩ tũthome ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene rĩa kerĩ, mũrango wa 36 kuma mũhari wa 22 nginya wa 23. Riugaga atĩrĩrĩ: mwaka wa mbere wa Kurusu mũthamaki wa Perisia nĩguo kiugo kĩa Jehova kĩrĩa kĩarĩtio nĩ Jeremia kĩhinge-rĩ, Jehova akĩarahũra ngoro ya Kurusu mũthamaki wa Perisia anĩrĩrithie kũrĩa guothe athamakaga, na andĩke atĩrĩ: Kurusu mũthamaki wa Perisia oiga ũũ: Jehova Ngai wa igũrũ nĩahete mothamaki mothe ma thĩ, na nĩanyamũrĩte ndĩmwakĩre hekarũ kũu Jerusalemu bũrũri wa Juda. Mũndũ wake ona ũrĩkũ ũrĩ thĩinĩ wanyu, Jehova Ngai wake aroikara hamwe nake, rĩu no ambate athiĩ kuo. Mũthikĩrĩria, mũbango wa mbere wa mabuku ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ ũcenjetio rĩu, ũkarigĩrĩria na Malaki. No kĩambĩrĩria-inĩ haha nĩho kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kĩarĩkagĩra, na matua maya ma Cyrus. Gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrũmĩrĩire thutha ũcio nĩ ibuku rĩa Mathayo, rĩrĩa rĩambagia na gũciarwo gwa Kristo, ahananĩtio na Cyrus. Cyrus arũgamĩrĩire gwakwo rĩngĩ kwa hekarũ ya gũkũ thĩ. Nake Jesũ akĩambĩrĩria wĩra wake handũ harĩa haamũre ha matu-inĩ,
arorereirie gucoka gwake no honokio. No Cyrus ndarĩ mũhiano mwagĩrĩru kaimana wa Jesũ, na no nginya twĩmenyerere mũno tũkĩmaringithania, tũtigatonye mũno ũhoro-inĩ ũcio. No akĩrĩ mũhonokia wa mũthemba ũngĩ. Nĩ ũndũ wa kũgegania atĩ Ngai no athure mũndũ ũtamwĩtĩkĩtie kũhingia wendi wake. Nĩ ta kuuga atĩ ona thengia ya ũrĩa tuonaga maũndũ na nja-rĩ, nĩ atĩa tũngĩruta ũma atĩ Mwathani no akarehe maũndũ ma mũthiro wa thĩ ta ũrĩa kwarathirwo. Ĩno nĩ lesson ya 13 mũthenya wa Jumaa, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 27 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ: bũrũri wothe wanakorwo na ngucanio nĩ ũhetwo rũtha kũgĩa igai rĩa gĩcunjĩ gĩa thĩ, na ũndũ ũcio ũkinyanagĩrio nĩguo mũrori kana ũrĩa mũtheru onekana bũrũri ũcio nĩ ũkũhingia wendi wake. Ũrathi nĩ waragia ũhoro wa kwambatĩra na kũgacĩra kwa mothamaki manene ta Babuloni, Medo-Perisia, Giriki na Roma. Mothamaki maya manene o ta marĩa mangĩ manini mothe he maũndũ mecokeraga. Mothe managerera magerio-inĩ, mothe manateretha, riri ũkahwererekera na hinya ũkora. Kuona mabũrũri nĩ maregete kũrũmĩrĩra watho wa Ngai na ũndũ ũyũ ũkamarehera thĩna, ĩndĩ muoroto mũnene no wĩyumĩragia kũruta wĩra njiarwa ciothe. Ellen G. White andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Prophets and Kings, page 535. Ibuku-inĩ rĩa Jeremia 18, Jeremia nĩonire mũũmbi wa nyũngũ agĩka ũrĩa mũũmbi ekaga, kũmba kĩrĩa arathondeka. Nĩ mũhiano ũyũ wa mũũmbi wa nyũngũ akĩũmba Ngai atũmĩraga gũtarĩria maũndũ ũrathi-inĩ. Na nĩguo gũtigĩrĩra nĩ twanyita, Mwathani akĩarĩria Jeremia akĩmwĩra atĩrĩ: hĩndĩ o yothe ingĩkanĩrĩra njuge rũrĩrĩ kana ũthamaki mũna ũmunyũrwo na mĩri na unangwo ona ũninwo, naruo rũrĩrĩ rũu nganĩtie rũngĩrira rũtigane na ũũru waruo, nĩ ngaigua tha, njage kũrũĩka ũũru ũcio njirĩrĩire kũrũĩka. Ningĩ ihinda rĩngĩ ingĩkanĩrĩra njuge rũrĩrĩ kana ũthamaki mũna wakwo nĩguo wĩhande, naruo rũrĩrĩ rũu rũcoke rwĩke maũndũ marĩa nyonaga marĩ moru na rwage kũnjathĩkĩra-rĩ, nĩ ngericũkwo, njage kũrũĩka wega ũcio njugĩte nĩ ngũrũĩka. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Jeremia 18 kuma mũhari wa 7 nginya wa 10. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere: wĩcirie ũhoro wa ciugo cia Jesũ atĩ ciira nĩ ũgakorwo ũrĩ mũhũthũ kũrĩ Nineve gũkĩra kũrĩ andũ a Ngai arĩa morĩire ũma, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 12 kuma mũhari wa 39 nginya wa 42. Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ kanitha wa Ngai wagĩrĩirwo gũthoma kuma kwĩ mũkana ũyũ? Kĩũria kĩa 2: rora ciugo cia Ellen G. White atĩ harĩ mothamaki mothe he maũndũ mecokeraga. Andĩkĩte ũguo thĩinĩ wa Prophets and Kings, page 535. Nĩkĩ ũrona kĩhanaine kũrĩ mothamaki maya mothe mandĩkĩtwo ũrathi-inĩ? Nĩ na njĩra irĩkũ marũmĩrĩire njĩra ĩmwe ya ũrathi? Nĩ atĩa thĩ ya ũmũthĩ ĩramarũmĩrĩra? Kĩũria gĩa 3: wĩcũranie igũrũ rĩa ũhoro wa atĩ kaingĩ ti meciria kana ũũgĩ wa andũ citũmaga mage wĩtĩkia, no nĩ ngoro. Ũmenyo ũyũ ũngĩkuruhania atĩa ũrĩa ũrutagĩra andũ arĩa angĩ ũira? Mũthikĩrĩria wakwa, nĩ twakinya mũico wa kuota ĩno. Ngai wa muoyo arothiĩ na mbere na gũkũrathima na gũgũtuga. Mũthikĩrĩria, lesson ya 13 yathirĩra hau, na lesson ya 13 nĩyo yahingaga gĩthomo kĩrĩa tũrathomaga mweri wa April, May na June. Nĩ tũraingĩra gĩthomo gĩa kuota ya gatatũ, na kĩongo kĩa gĩthomo kĩu gĩa kuota ya gatatũ nĩ thama, rũgendo rwa gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Thama, rũgendo rwa gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Ĩno nĩ lesson yandĩkĩtwo nĩ Jane Njiri Moskala. Jane Moskala nĩ professor wa mathomo ma ndini ya kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, na nĩwe mũtongoria kana dean wa Seventh Day Adventist Theological Seminary, University ya Andrews, Michigan, USA.
lesson ĩno ya mbere kĩongo kĩayo nĩ kũhinyĩrĩrio, kĩhumo na gũciarwo kwa Musa. Kũhinyĩrĩrio, kĩhumo na gũciarwo kwa Musa. Ĩno nĩ lesson ya tũrathoma tarĩki 29 Juni ya tarĩki 4 mweri wa Julai mwaka wa 2025. Kĩbage gũkorwo na ithuĩ ona kuo teno ĩngĩ tũrathoma, tũthiĩ na mbere gũthoma hamwe, nĩtũcokie ngatho. Mũthingu nĩ ngatho tũgũcokeria kahinda-inĩ gaka. Thengiũ mũno nĩ gũkũrehe andũ arĩa othe makoretwo makĩgerera haha tũkoragwo makĩigua kiugo gĩaku. Twake ithuothe na kũigua kũu, no tuongerere, no tũhe maũndũ marĩa mothe tũngĩka tũkorwo tũkĩrora ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa mabũrũri marĩa tũrĩ na kũrĩa tũikaraga. Thengiũ Baba nĩ gũkorwo na ithuĩ tondũ wa ũrĩa tũkorwo tũgĩthoma na gũtaũra. Thengiũ nĩ kũrathima wĩra ũcio, rathima Esther Wanjikũ na irathimo ciothe iria ũngĩmũhe nĩ gũtũthomera wega lesson ĩno na kũruta wĩra mũingĩ. Thengiũ nĩ arĩa nao makoretwo magĩthikĩrĩria na nĩ magwetaga rĩu makiuga nĩ tũrathoma wega na nĩ ĩrataũrĩka, makakirĩrĩria onao kũmarathima. Rĩu tũgĩtigana Baba tũgũkũhoya tũcemanie kiumia gĩkĩ gĩũkĩte, tũthiĩ na mbere na wĩruti ũyũ, ũtũtongoretie ũguo watũtongoria na gũtuitĩria Roho waku Mũtheru tũhote gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe ũkwenda tũmenye, twetereire gũcoka gwaku hĩndĩ ya kerĩ. Twahoya thĩinĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen.